Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinacara cia rũcinĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru, tondũ nĩguo tonga wa theru na mũthithũ wa ngoro ciao. Mwĩkei mũwĩthererie, mũmũtari nĩamwetereire. Araya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ, matandiũre mĩrĩ yanyu, mũkĩhingia. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ onawe wĩho na wĩna thayũ mwega wa Ngai witũ. Ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai witũ, na twanĩrĩre tuge Jesu nĩ Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa programu ĩrĩa tũkoragwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote kwarĩrĩria magongona marĩa mararĩ andũ, tũmenye nĩ magongona marĩkũ, na nĩ twarĩ nawe tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Altars of Spiritual Blindness Part 2, na altars ici, altar ĩno nĩ altar ya kĩgongona kĩa Ngai, ũguo akorwo nĩ altar nĩ E, A L T E R S, altars, igongona iria irarĩ andũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kũhonokia kĩhonokagia, ũguo nĩ tũgũthondeka that spelling ya altars. Ici nĩ igongona iria original cia Ngai, no magongona marĩa mararĩ andũ spiritual, ya rĩu macio nĩmo magongona marĩa mararĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, na tũhoe Ngai witũ atũhe ũũgĩ na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ Monday na Twĩ ũrutani-inĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ, na nĩ wega tũmamenyete na tũmataũkĩtwo nĩgetha tũikare twĩhũgĩte. Altars iria iratũma andũ mahinge maitho, monũhwo mĩĩrĩ, na maũndũ ta macio, magethwo makaga. Kei tũhoe. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru, ngetigithũkania na maroho mothe ma kuma kaburi-inĩ, ngetigithũkania na mbara ciothe cia tũburi-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na ndetĩkĩria hinya wa Ũtatũ Mũtheru gũkorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mahinya mothe marĩa mahũthagĩrwo nĩ arĩa mambararagia mĩhianano ma kuma tũburi-inĩ, tũmacoketie tũburi-inĩ mahurũke meterere kũriũka kwa andũ akuũ gũkinyanĩre. Ithuĩ tũrĩ muoyo na tũrĩ ngwatanĩro na Roho Mũtheru wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio mũnene wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩgũtũtongoria na kĩrĩa gĩgũtũrĩithia na gĩtũrute na gĩtũmenyerere. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩkũngũra, nĩkĩo gĩgũkũra athuri aya, nĩkĩo gĩkũhonokia, nĩkĩo gĩkũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya ũtũhithĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe na ũgo wothe na ũragũri wothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩtego yothe tũtegeirwo nĩ ũtũtegũrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũteng'erio nĩ maroho na kumwo thutha nĩ ndaimono tũtirĩ ngwatanĩro nacio. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Tũreganĩte na roho wa ikuũ iria ciohagĩria andũ njĩra-inĩ, ikuũ iria cietagĩrĩra andũ maingĩre ngari, ikuũ iria cietagĩrĩra andũ moimagare nĩgetha mage gũcoka. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikuũ cia mĩaki, ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ, na ikuũ irĩ na wara mũingĩ mũno wa kũnyitũkia andũ aku. Jehova, twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Tũtirĩ hĩndĩ tũkumwo thutha nĩ ndamathia, tũtirĩ hĩndĩ tũkumwo thutha nĩ maroho ma andũ arĩa makuire, ithuĩ matingĩtũnyita na matingĩtuona. Tũtirĩ hĩndĩ tũkumwo thutha nĩ ago na aragũri. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ atũiganĩte. Twĩ harĩ we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we wĩtigĩrĩtwo nginya rungu rwa iria, we wĩtigĩrĩtwo nginya kusimu, we wĩtigĩrĩtwo nginya nĩ gĩkuũ, nĩ tondũ nĩ ũtiganaga na gĩkuũ ũgacoka ũthamaki-inĩ wa thoguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩwe twĩtigĩrĩte na nĩwe twĩtĩkĩtie, we wĩtigĩrĩtwo nĩ gĩkuũ. Ithuĩ nĩwe twendete mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũhithe tu na ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ. Hitha tu na ndũkaneane moko-inĩ ma thũ. Hitha tu na ndũkaneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũkaneane moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, ndũkaneane athuri ena atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ona moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe nĩ tondũ wa hinya waku, na tũgetigithũkania na wara wothe wa mũcukani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ, marĩa maranina mĩciĩ, marĩa marathũkia ũtũũro wa mũndũ, na nĩ altars iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie mũndũ wothe. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na roho ũgiĩte andũ mũno, ũgathũkia mĩciĩ, ũgathũkia ihiko, ũgathũkia maũndũ maingĩ mũno ũtũrĩre-inĩ. Ũtumumu wa kĩroho ti kwaga maitho, ĩndĩ nĩ kũrega na kana nĩ kwaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũtumumu wa kĩroho, kĩndũ kĩa mbere ũtumumu wa kĩroho ũrĩ, na tondũ ũhoro ũyũ nĩ twawambĩrĩirie last Monday, ũguo nĩ tũkũũrĩkĩrĩria wega ũmũthĩ, tondũ tuonire tũtingĩtigĩrĩra ũhoro ũcio hau, na tuona tũtingĩingĩrĩra gatagatĩ, twakĩgĩa na kĩrĩko tũũrĩkĩrĩrie ũmũthĩ, ũtumumu wa kĩroho, Altars of Spiritual Blindness Part 2. Ĩĩ nĩ nda understand ũhoro wa altars na ituagwo nĩ cia Ngai no ti cia Ngai. Altars iria ciũĩkaine direct nĩcio ũhoi wa mĩhianano, nĩcio andũ moĩ mũno. No kĩgongona kĩretua kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩtakinyanĩrĩtie ithimi gũkorwo kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩciragia ũhoro wa igongona ici, tondũ twanahĩngĩcwo, twanehĩngĩca, na nĩ wĩra mũritũ mũno kũruta andũ ũrĩa metĩkĩtie. Kwĩ hĩndĩ Paũlũ acirithirio kũrĩa Athens, agĩcirithio nĩ kĩama gĩetagwo Areopago, tondũ athire kũhunjia Ngai ũrĩa we, andũ makĩaga kũmũtaũkwo. Na akĩũria andũ acio kana nĩ moĩ ũhoro wa kĩgongona kĩu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ kĩhumo ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie na ũrĩa andũ makoragwo magĩtaũkwo. Na kũruta andũ ndoro-inĩ ĩno kana mũtondo-inĩ ũyũ nĩ mbara. Nacio ndini iria twekorire twĩ thĩinĩ wacio tũgĩkũra thĩinĩ wacio, ikĩ play part ya mawatho macio, ikĩ play part ya gatiba yacio, na ikĩhĩtũkia mawatho mao, no ti watho wa Ngai. Watho wa Ngai ndwandĩkĩtwo na guoko kwa mũndũ, wandĩkĩtwo na guoko kwa Ngai ũrĩa we. Na rĩrĩa tweheririe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, tũkĩambĩrĩria gũtongorio nĩ constitution ĩrĩa twĩthondekeire, ĩrĩa thirikari ĩtagia, nĩ twekorire tũkĩandĩka maũndũ maitũ, na nĩkĩo tuongereirwo matũhũhũ, tondũ twatuire constitution Bibilia. Na maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gagathenga watho-inĩ. No ithuĩ kairia ka i gakururo ga ti nĩ tũgathengetie watho-inĩ wa Ngai, tũgekĩra constitution na ĩkarũmĩrĩrwo mũno, gatiba na ĩkarũmĩrĩrwo mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kanitha ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai kana ũrĩnjĩstĩtwo under kiugo kĩa Ngai. Ithuothe tũrĩnjĩstĩte under society na constitution nĩyo ĩkoragwo ĩ ya mbere. Ũguo nĩ tũthengetie kairia ka i na gakururo ga ti karĩa twĩrĩtwo tũtikanathengie watho-inĩ. Thirikari ĩ ya mbere nĩyo ĩtũthengeirie. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa spiritual blindness, kũrĩ kũndũ twahingirwo maitho nĩ watho wa bũrũri, kũrĩ kũndũ twahingirwo maitho nĩ arĩa mahĩtũkagia mawatho, kũrĩ kũndũ twahingirwo maitho nĩ andũ arĩa marĩ na hinya, na nĩkĩo watho ũcio ũgĩaga na hinya mũno tondũ nĩ wa andũ kĩũmbe makĩenda gũ control kanitha ũrĩa mekũmĩ control. Thĩinĩ wa maitho ma kĩroho na thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa tũkwaria na tũgũcira, ariũ na arĩ ithe witũ, twambe twĩtĩkanĩrie ona kanitha wanyu wĩ under constitution ĩrĩa wetirio, nĩgetha tũhote kuohora kĩrĩndĩ. No nemwo nĩ kuohora ndini, no nemwo nĩ kuohora streamline churches, no hote kuohora mũndũ individual thutha wa kũigua na akoima watho-inĩ wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno, na ũngĩwaria wa kũhũrwo na mahiga, tondũ watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo makanitha nĩ watho wa andũ kana wendi wa mũndũ. Ta rĩu ũrĩa thondekete gatiba ya thĩinĩ, constitution ya kanitha wa Theophilus nĩ ũrĩa ndendaga, na nĩ harĩ qualifications iria ndetirio. Twĩ ũgwati-inĩ mũnene tũgĩkera kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ tũrahingũka maitho atĩ constitution ĩrĩa yarĩ ya ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ twamĩeheririe tũrĩ atungatĩri tondũ nĩ watho. Afarisai na andĩki marũa na Akaridei na Asadukai, andũ acio mĩthemba ĩna nĩo matongoragia gatiba cia kĩbũrũri. Makĩmenya kanitha nĩ ĩkaga gwathĩka, kanitha nĩ ĩkaga kũigua, yetĩkĩrio ĩrũmĩrĩre watho wa Bibilia wothe. Makĩmenya nĩ gwĩkĩra megwĩkĩra restriction, mahingie andũ maitho, mohe andũ maitho kana twĩkĩrĩrwo mbathia. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtohekaga na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtetagia watho ũhonokio. Ũrĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro waguo mahinda maya, ndĩna hinya na ũhoti ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na ndĩna wĩtĩkio mũingĩ kũrĩ andũ mekũhingũka maitho. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone cult ciĩ nyingĩ, tondũ nĩ ciataũkirwo na ikĩmenya mawatho marĩa tũrahĩtũkĩrio nĩgetha tũheo marũa ma kũhunjia na ma kũhĩngĩca andũ, no constitution, no ti kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, tũhunjie ũhoro wa mũtharaba ũrĩa Jesu Kristo ambĩirwo, ũhoro wa ũhonokio nĩguo ndĩrenda kuga. Tũtigane na maũndũ maingĩ. Ũhoro ũyũ wa ũtumumu wa kĩroho ti kuga atĩ nĩ maitho ma kuona ũtarĩ namo nginya ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Wĩna maitho ma kuona ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, no wĩ muohe, wĩ muohe. Njugaga twĩ ngombo njohore, wĩ ngombo no wĩ muohore. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũgethomera kiugo kĩa Ngai, tondũ ithuĩ tũgũthomagĩra ona ithuĩ tũrĩ ohe. Bwana asifiwe sana. Na ndaria ũguo nĩ njũĩ nĩ andũ anyinyi mũno mangĩ understand ũrĩa ndĩrenda kuga, no tondũ inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru nĩ mũkũnyita. Magongona ma ũtumumu wa kĩroho. Ũtumumu wa kĩroho wambĩrĩirie kũrĩ ithuĩ ahunjia, wambĩrĩirie kũrĩ niĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Watho ũrĩa wĩ gatiba-inĩ ya kanitha ti ũndũ ũmwe na watho wa Ngai ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ithuĩ twagĩkorwo twĩ itumumu-rĩ, inyuĩ mũkora maitho biũ nginya makũra biũ. Mwathani arogocwo, tondũ gĩtumumu gĩtingĩhota gũtongoria kĩrĩa kĩngĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, watho nĩ mwega na nĩ wĩkagĩrwo na wĩkagwo wĩkĩragwo nĩgetha ũrũmĩrĩrwo, no nĩ kũrĩ watho ũtangĩkũranĩka na watho wa thĩ, watho ũrĩa Ngai aheanĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru, watho ũrĩa Ngai aheanĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ũyũ nĩguo watho ũrĩa mũndũ ahetwo arũmagĩrĩre nĩgetha ũmũkinyie ikenero na agĩe ngwatanĩro na Ngai. Watho ũyũ ũngĩ tũthondekaga kando nĩ witũ wa kũhota gũkĩmanage maũndũ 1 2 3, no nĩ ũtige gũtuoha, tondũ nĩguo tuohete kuma kĩgongona-inĩ ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi, tũgakorwo twĩ blind ithuothe. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ihinda nĩ ikinyu, na ngũmwĩra o rĩngĩ nĩ ikinyu, kũrĩa wohetwo maitho wĩyohore, kũrĩa wohetwo maitho wĩyohore. Ngai arotũteithia. Watho wa mũndũ ũrĩa wekĩrirwo nĩ thirikari ya thĩ, ti thirikari ya Kenya ndĩraria ũhoro wayo, nĩ thirikari ya thĩ na thirikari ya makanitha, nĩ wa kweheria watho wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No nĩ tuohoretwo, na we nĩ wohoretwo, na niĩ nĩ njohoretwo nĩ watho na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28, nĩgetha tũtige gũkorwo tũrĩ na maitho matumumu. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, 28 kwambĩrĩria 16, no rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ maathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesu. Laini ya 17, nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Eheria mathangania maya, tondũ mathangania nĩmo matũmaga mũndũ age kuona wega. Mathangania meciria-inĩ Nĩ ta marundurundu maitho, nĩ ta kwĩna kĩbii gũgĩkĩa rũcinĩ, ndũrona wega kana nĩ gũkĩa kana nĩ kĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nao mamuona makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Mathangania maya, vacuum ĩno ya gũthangania, nĩho hokaga hakehangĩra mũndũ agetwo archbishop, agetwo reverend, agetwo bishop, agakontrolaga meciria maku tondũ uma na nganja na nĩ ũgũthanganagia. Ndakwĩra gũthangania kwa meciria, kwa ngoro, nĩ ũndũ ũmwe na gũthangania, nĩ ũndũ ũmwe na kuona marundurundu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Amwe ao nĩ mathanganagia na nĩ moĩ wega biũ biũ Jesu e muoyo, nĩ moĩ wega biũ biũ Jesu akĩambwo, na nĩ moĩ wega biũ biũ nĩ kweranĩtwo kuma kũrĩ anabii, kuma kũrĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria, kuma nginya harĩa ũhoro ũyũ wakinyĩrĩire atĩ akua nĩ akariũka. No gũthangania gũgoka. Roho wa gũthangania nĩguo ũihũragĩrĩrio nĩ diviners, nĩguo ũihũragĩrĩrio nĩ ago na aragũri, nĩguo ũihũragĩrĩrio nĩ anabii a maheni, roho wa gũthangania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkagĩe na gũthangania na ndũkagĩe na nganja. Ona he rwĩmbo ndĩmwĩraga ũhoro waruo, mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mũthigari ũyũ gwĩtwo gũthangania akĩrũgama rĩrĩa Jesu witũ akorire arutwo marĩ Galili. Na haha nĩ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ, haha nĩ atoretie gĩkuũ na agatoria kwa ngoma na akanengerwo bungũro. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Noguo nĩguo kũrĩ. Nĩ hetwo wathani wothe wa gũkũ thĩ na wa na igũrũ. Na watho ũyũ nĩguo mũndũ, tondũ ndetĩkĩtie mũrũ wa Ngai, wathani ũyũ Jesu aheirwo nĩguo mũndũ ageragia gũteng'erania naguo, ahenetio nĩ ndaimono, ahenetio nĩ mũthigari ũyũ wĩtagwo gũthangania, atĩ no ahote kũũthengia andũ mahote gũtiga kũrũgama wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga wone gĩkĩrũo nakĩo. Ngumbũrĩre ũmũthĩ ũyũ no menye nĩ thirikari ciothe cia mũhuro wa riũa iria irũaga na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩũhĩgagia andũ. Andũ matikoragwo marĩ ohe maitho, matikoragwo na spiritual blindness ĩno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũhĩgagia andũ othe, na nĩ gĩtũmaga nginya mũndũ ũtarahotaga kwaria akaria, mũndũ ũtarahotaga kũũria kĩũria akoria kĩũria. Rĩu maũndũ marĩa maratũrĩa na marĩa maratũhatĩrĩria, ndĩmũmenyithie ũmũthĩ ũigue na ũnyite, nĩ tondũ watho ũyũ nĩ wacenjirio ũgĩkĩrwo watho wa mũndũ. Constitution ĩno ya Ngai ĩgĩthengio kĩgongona-inĩ, ĩgĩkĩrwo constitution ya mũndũ na mũka ũrĩa arenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na ũrĩa arenda andũ maikare. Haya, reke tũcokere raini ya 18. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Ugai ameni. Raini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩi, ũthikĩrĩrie, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia, haha ũnyite mũno, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ Marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩtuohorete ũtumumu-inĩ wa kĩroho, tondũ we nĩ ũhetwo wathani wa gũthiĩ thĩ yothe ũkĩhoraga arĩa ohe, ũkĩgarũraga arĩa mena ũtumumu wa kĩroho, na wĩrĩtwo thĩ yothe, makĩbatithagio makĩihũragio na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũtumumu ũyũ ũthenge. Ũtumumu ũyũ wĩkĩrirwo nĩ andũ nĩgetha andũ matikahote gũthiĩ thĩ yothe, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũhĩgagia mũndũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ ũkĩrĩte kiugo kĩa Ngai, na ũnjĩre nĩ ũrĩkũ. Ũmenyo wa gũthondeka indo ici ũheanagwo no Ngai, ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Ũmenyo wa gũthondeka kompiuta ici na maũndũ marĩa mothe ona mũrakĩona studio, nĩ Ngai ũheanaga ũũgĩ ũcio. Tondũ na Musa nĩ akĩrirwo nĩ Ngai, thiĩ wethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha manjakĩre kĩgongona. Ũguo tumumu wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩ wega kwaria na kũmwĩra. Ma constitution marĩa tũranagia namo kanitha nĩmo meheririe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, to kiugo kĩa Ngai gĩtiaragia ũhoro wa gũcokia rũĩ mũkaro, kĩaragia ũhoro wa mũno mũno, kĩaragia ũhoro wa magomano ma njĩra. Nĩ tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra tũmenye kũrĩa twatereire ũhoro, na tũmenye ũhoro ũyũ harĩa waigirwo na harĩa wathinĩkanirio, nĩgetha tũwĩyoere, tũwĩthomere na tũwĩtĩkie. Mwathani arokũhingũra maitho na ũmenye wĩna marũa ma gũthiĩ thĩ yothe. Ũguo nĩkĩo kĩoho kĩoimire thĩ yothe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ũtumumu wa kĩroho ti kwaga maitho, ĩndĩ nĩ kũrega ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ta rĩu ũhoro ũcio ndĩraria, ndiũĩ kana nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ kana ningĩ nĩ mũkũũrega. Wĩtĩkie constitution ya kanitha yanyu nĩyo yathanaga, ti kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti kiugo kĩa Ngai kĩathanaga. Ũguo tumumu wa kĩroho ũkambĩrĩria hau. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Tũkũgerera njĩra irĩkũ? Nĩkĩo ndakwĩra we wĩ muohore, na nduohoretwo nĩ gatiba yanyu. Gatiba yanyu ya kanitha nĩ yandĩkagwo ũngĩtĩra maita matatũ, ona wone thĩna ndũngĩteithio. Ĩyo nĩ gatiba ya mũndũ. Watho wanyu wa kanitha ugaga atĩa? Atĩ nĩgetha ũtuĩke memba no nginya ũkorwo na registration ya ciringi 503, ona ithuĩ twana register, no mũgambo ũkiuma matu-inĩ ngĩrwo tiga, tondũ ndaingĩrĩte na mũndũ na ũmũndũ. Na niĩ twakĩregistaga na 2100 gũtuĩka memba. Ngĩũrio nĩkĩ gĩkĩ ũreka, ũũ nĩguo wĩra ũrĩa ngũhete. Na arĩa marĩ kuo nĩ ndamerire nĩ ndakanio gwĩtia registration fee thĩinĩ wa kanitha, na ngwĩciria aingĩ ao no maririkane, tondũ ũcio warĩ watho wakwa. Kwĩyandĩkithia nĩ kwega na kwĩmenya nĩ kwega, No gwathwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkuo kwega mũno makĩria. Ngai arondeithia na Ngai witũ aromũteithia. Ngĩeheria maũndũ macio mothe, no nĩ ndekĩrĩte ai no nginya we gũtuĩka member wa Theophilus. Ona ingĩ anyu haha mũkĩrĩnjĩstĩte na ti mbeca icokaga, niĩ ndiũĩ ciagaga gũgĩcoka nĩkĩ cia registration, kana nĩ icokaga kwanyu kũrĩa mwanathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ constitution ya kanitha ĩroiga wĩ register ta mũmemba, ĩ nayo constitution ya Ngai ĩroiga atĩa? Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Kwĩyandĩkithia nĩ kwega na nĩ kwega mũno makĩria, na no wega ona gũkĩruta kĩndũ gĩa karamu kau na karatathi kau, no kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria. Ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ mwanjo wa thĩna, tondũ andũ aingĩ nĩ magaga mbeca icio cia registration na makora ũthamaki-inĩ na makora kĩgongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Ũtumumu wa kĩroho wambĩrĩirie kũrĩ ithuĩ twĩtĩkĩre tũrĩ arĩithi na tũrĩ athĩnjĩri Ngai, twĩtĩkĩre tũrĩ anabii a Ngai. Nĩ tũtete rũru rwa Kristo nĩ tondũ wa mawatho maitũ. Rĩu nĩ kũrĩ watho ndĩrenda tũrore mũno wa mũhingo, atĩ nĩ wahingwo gĩathĩ mĩeri 3, nĩ wahingwo gĩathĩ mwaka. Watho ũyũ wa mũhingo tũũrore wega na mabuku mothe ma Paũlũ, tondũ arĩ mũthomu mũno ũhoro-inĩ wa watho, arĩ mũũgĩ mũno. Na tũcoke tũũrore kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ, tũmenye ũtumumu wa kĩroho haha ũkagĩra ha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa watho wa mũhingo, nĩ njũĩ nawe wanahingwo gĩathĩ, mũirĩtu waku rĩ agĩa ihu rĩ, weheririo nginya gĩtĩ-inĩ gĩa chairlady. Mwanake waku gwatuĩka nĩ ahira na ihu na hau rĩ, ĩ mwanake ũcio waku weheririo nginya gĩtĩ-inĩ gĩa chairman. Kwanja ũrokorwo ũtarĩ na hinya wega kĩmbeca, weheragio kĩrĩu. Mwana ũcio waku ena mĩaka igana, ũcio wagĩa ihu kana ũcio wahira na ihu, wakuithio mũrigo wa kũhingwo kanitha nĩkĩ? Ĩ we nawe ũngĩkĩhira na ihu wĩ chairman rĩ, kana wĩ chairlady ũkĩhirwo ihu rĩ, watho ũyũ ũtariĩ atĩa haha? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ohe, tũtirĩ ohore. Ĩtĩkĩrai tuohorwo nĩ gĩkĩ kiugo. Ĩtĩkĩrai tuohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩohoraga. Nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro wa kuoha na ũhoro wa spiritual blindness ũrore wone ũkona tarĩ kĩrĩa, tarĩ o magongona ma cũcũ wanyu makuohete, tarĩ o magongona mogonaragũri makuohete? Nduonaga mawatho marĩa me ndini-inĩ matuohete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta rĩu ta rora kũngĩkua mũndũ kwanyu kũrĩa mwarĩ kanitha tene rĩ, to rĩu mũkĩrĩ a Theophilus rĩ, na ithuothe tũkiuge amen rĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wa gũthikwo nĩ mũthuri wa kanitha, tondũ ũcio ndarĩaga gĩathĩ, atĩ abatithirio agĩthiĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa gũthikwo nĩ deacon, deacon nĩ akĩhumbĩtwo nguo kana maũndũ marĩa mangĩ kũringana na ũrĩa rank cianyu cia ũtungatĩri ikoragwo ihana. Na nĩ kũrĩ mũndũ wa gũthikwo nĩ pastor. Na kũngĩkua gĩtonga kĩhothaga mũno rĩ, ĩgũkua gĩtonga kĩhothaga mũno, gũtuĩkaga mũndũ ũcio nĩ mwĩrutĩri ona atahingĩtie magongona marĩa matũmaga acio angĩ mathikwo nĩ athuri a kanitha, nĩ atumia a kanitha, nĩa ũcio mwĩrutĩri rĩ, ona ĩragwo atĩ ndahingĩirio igongona no nĩ agũrire rori ithano cia mahiga, bishofu agoka na akibishofu agakinya tene na makoiga nĩ twate njamba. Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo spiritual blindness. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ndĩrenda tũrore na ndĩrenda twĩcirie ũhoro wamo, magongona ma ũtumumu wa kĩroho. Nĩ ũkoraga rĩrĩa andũ mamenyire mathiko-inĩ nĩ kũhothagwo, na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩu andũ othe nĩ mathikagwo nĩ ahunjia, ti nĩ tondũ wa marũngo kana nĩ tondũ wa ngathĩ ũrĩa itiganĩte, nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩkuma mathiko-inĩ macio. Niĩ tene tene Theophilus ndirĩ ndetĩkĩria ũhoro wa mĩhothi ya mathiko-inĩ na ndigetĩkĩria ndĩ muoyo, nĩ ndegaga. Na andũ akwa nĩ aira, na nĩ njĩragwo kũndũ nĩ twĩtagia sadaka, ngamwĩra ĩhĩ, niĩ ndiĩtagia. Na ndihoyaga mbeca cia maguta kũrĩ bamĩrĩ. Ndirĩ ndeta bamĩrĩ ngamera njĩkĩrĩrai ngari ĩno maguta ngoka kũmũthikĩra mũndũ. Ndingĩtĩkĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matuohete na matuohaga. Na maũndũ maya matuohete ma kĩroho, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũremwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũremwo nĩ gwĩthomera watho wa mũndũ na Ngai. Tũmenye ũhoro wa kĩhonoko, tũmenye ũhoro wa kũbatithio na maĩ, na tũmenye ũhoro wa kũbatithio na Roho Mũtheru. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũhingĩrĩrio tũgaikio constitution-inĩ ya mũndũ, tondũ nĩ tũkũhĩga mũno, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũtonga mũingĩ mũno wa ũũgĩ, na mũtigwathĩka muohĩga. Mwathani arogocwo. Ta rora mĩtaratara ĩrĩa ĩkagwo kwanyu kanitha-inĩ rĩrĩa wathiaga kuo. Maũndũ mangĩ ũkĩroraga ũkona na mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ ndũragocithia Ngai, no nĩ ũragocithia mwene kanitha. Na mwene kanitha ti mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ũrĩa twĩciragia. Mwene kanitha nĩ Jesu Kristo. Ndũragocithia Jesu Kristo, no nĩ ũragocithia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, aya mekĩrĩtwo mbica yao maikarĩte hau. Ũkoraga na maũndũ macio nĩ ndahunjirie mũno na ahunjia aingĩ makĩeheria. Nĩ ndambĩrĩirie gwĩka kambĩni ya gwĩkĩra bana ũkĩingĩra kanitha, ũratongwo nĩ mbica ya mũthuri na mũtumia hau. Na matigana, mũthuri na mũtumia matigana, ũgakora ya mũthuri e wiki. Mũtumia akorwo nĩ mũtungatĩri, na nake ũgakora ahũrĩtwo mbica yake oigĩte tumewin, tumewin, tumewin. Wamama wa siku hizi tumewin. Na maandĩko marĩtie makoiga kĩgongona-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre ho, no marĩtwa marĩa makoragwo ho mbica-inĩ nĩ ma pastors anyu na bishop. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tuohetwo, twĩna ũtumumu wa kĩroho. Na ũtumumu ũyũ wa kĩroho onaguo no ũratũnina na nĩ ũratũrĩa. Nĩ ũratũnina na nĩ ũratũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kũndũ ndathire kanitha thiĩte kũhoera mũtungatĩri ũcio, akĩnjĩra kanitha wambĩrĩirie ũrĩa wathire, na ti kũmwe kana kwĩrĩ, ũrĩa andũ marora magĩũkaga magĩthiaga, o mathĩna marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo. Ngĩmwĩra nĩkĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte kĩgongona-inĩ? Nĩguo ĩho na ona ĩ maandĩko-inĩ, no ngĩmwĩra ũyũ nĩ mũhianano mwacũhie, na ũyũ nĩguo ũrakũrĩa. Ngĩmwĩra ũmomore, na maũndũ make makĩagĩra. Niĩ ndihithaga mũndũ. Kũngĩ ngĩthiĩ ngĩkora itambaya iria ciĩkĩrĩtwo na carpet nĩ black. Rangi ya black ti ũthamaki wa nduma, no caitani nĩ awoire tarĩ wake, tondũ black means power. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona na VIP aingĩ nĩ thuti cia black, tai ya red. We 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 we, tondũ nĩ power ĩkĩmisiuswo. Ngĩmwĩra ũngĩgathengia andũ mentality ya kũmonia meaning ya black, nĩ ũgũkorwo ũrucĩte. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgano rwambĩrĩria hau, akĩambĩrĩria kũhingũka maitho. Ngĩmwĩra ũngĩkathomithia andũ ma understand meaning ya black, andũ monaga gatuma makona caitani, nĩ ta ũrĩa mwahenagio. No no mũthĩ ũkũrĩ o andũ ohe, ũgakoraga andũ mambĩte mbica cia Jesu kũu rũthingo-inĩ, na ũgakora mũthuri akĩingĩra nĩ arainamĩrĩra mbica. Ũcio nĩ mũhianano mwacũhie. Na ũgakora ĩngĩ ĩigĩtwo hau ya Maria. Ũcio nĩ mũhianano mwacũhie. Maria e kaburi-inĩ, ndariũkĩtie wiki, atĩ tondũ nĩ aciarire Mwathani, etereire onake kũriũka kwa andũ akuũ gũkinyanĩre. She is still in the grave. Arĩ o kaburi-inĩ. Ti mũriũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũriũkĩte nĩ Jesu Kristo. Ũguo ũtumumu ndakwĩra wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Hohoke na arĩ erĩ kana atatũ. Kanitha wa Ngai ũihũre. Tondũ kanitha wa Ngai ti wa andũ aingĩ, nĩ harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ wakoraga nginya ona Nairobi ĩno andũ magĩthomwo moko, na ũgakoraga kanitha imwe nĩ iretĩkia maũndũ macio. Ĩyo nĩ cult by itself. That's a cult. Gĩcicio gitũ, tondũ na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tũrĩ gĩcicio, nĩ Roho Mũtheru. Gĩkĩ gĩaku physical nĩ mũhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Nĩ ũkoraga kũrĩ maũndũ marĩa andũ maretĩkia, na maũndũ macio andũ maretĩkia nĩ mũndũ kĩũmbe ugĩte kanitha wakwa niĩ ndĩrendaga ũũ no ũguo nĩ kanitha wa mũndũ. Na kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na pride nene mũno tũkiuga my church, tũkĩeheria mwathani kanitha-inĩ. Ũguo ũtumumu wa kĩroho ndakwĩra wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ ũnjĩtĩkie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Ihinda nĩ ikinyu kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mũhianano wĩtwo mũhianano, na to mũhianano tu, mũhianano mwacũhie, na Ngai etwo Ngai. Ũigue kana wage kũigua, wohwo nĩ tondũ wa ũtumumu wa kĩroho, ume kĩoho-inĩ kĩu kana ũgĩtũre kĩoho-inĩ kĩu. Andũ arĩa makoragwo manyitĩtwo mĩgwate meciria nĩ ndini, arĩa makoragwo manyitĩtwo mĩgwate tondũ nĩ mĩgwate manyitĩtwo. Bwana asifiwe sana. Kũmũcenjia nĩ ũndũ wĩ hinya. Paũlũ ageririe agĩtwarwo cira-inĩ, nake atwarirwo arĩtie na kũigua maiguĩte. Na nĩkĩo wona maandĩko nĩ mataragĩria makoiga, hĩ, ũcio arĩ Mũyahudi, no arĩ Mũyahudi mwĩtigĩri Ngai, tondũ ti othe metigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio arĩ Mũyunani, no arĩ Mũyunani mwĩtigĩri Ngai. Ũguo ũtumumu wa kĩroho no nyende kwamba kũwaria mũno ũguo ndĩrawaria ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kũrĩ maũndũ twathengirie tũkĩmekĩra constitution-inĩ citũ nĩgetha makanitha mahĩtũkio kwa registrar, tũgĩthengia watho wa Ngai tũgĩkĩra ũrĩa tũrenda kũndũ kũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, kĩhunjio kĩanyu kĩ haha thĩinĩ wa Mathayo 28 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria. Gĩtirĩ watho-inĩ wa ndini. Gĩtirĩ watho-inĩ ona ũrĩkũ wa ndini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manaheo ũhoro wa icicio, na kũrĩ andũ manetĩkia, na kũrĩ andũ marĩ icicio-inĩ. Ona to icicio tu, nĩ kũrĩ andũ metĩkagia maroho, makaiga karaĩ, magekĩra maĩ, ũkerwo nĩ ũretĩrwo ũrĩa ũkũrĩaga. Ĩyo nĩ spiritual blindness. Na kũu rĩ, ndũkoige wĩ wa Ngai, we uga niĩ rĩ, njĩtĩkĩtie mĩhianano, ngai ciakwa nĩ cia marine, marine spirit nĩcio njĩtĩkĩtie. Na Ngai arotũteithia tume cioho-inĩ ici. Ngai arotũteithia tume ũtumumu-inĩ ũyũ, tondũ andũ manetĩkia. No kerwo nũ ũkũrĩaga. Ĩ nĩ harĩ herwo mũndũ nũ ũkũnyuaga thakame? Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ndaririkana. Nũ ũkũrĩaga, nũ ũkũnyuaga thakame. Ta rĩu mũrimũ wa leukemia rĩ, Andũ marutithĩtio mũno ndegwa, ũkĩragwo nĩ gathirĩ ga cũcũ. Oh. Ũkarutithio ndegwa, ũkarutithio mbũri, ũkarutithio ndũĩ, ũkĩragwo nĩ gathirĩ ga cũcũ. Ũkĩragwo nũ ũkũrĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgetĩkia tondũ wĩ mũtumumu maitho, wĩ mũnyite mĩgwate meciria. Ithuĩ tuonaga goons iria irahũra andũ hĩndĩ ya ithurano na hĩndĩ ya kambĩni. Nĩ kũrĩ na goons cia kĩroho inyarirĩte andũ a Ngai makarorana hamwe. Ndũgetĩkĩre kũnyitwo mĩgwate kana kũhũrithio kĩrĩiyũ. Ĩtĩkĩra kuohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũragĩrwo nyũngũ rĩ, ũramũguoyohia nakĩ? Ũhoro wa kũragĩrwo nyũngũ. Niĩ hakwa ta gĩthirĩ wa nding'ũri ndiĩtĩkĩtie. Niĩ ndiĩtĩkĩtie. Magongona mamwe ndingĩmainamĩrĩra. Ona ũngĩũraga nyũngũ ciothe cia bũrũri atĩ nĩ niĩ ũroragĩra, tondũ ndiĩtĩkĩtie itingĩ affect. Na onawe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ndũkanetĩkie igongona ta rĩrĩ. Atĩ ũroragĩrwo nyũngũ nĩgetha wone ũru. Ũcio ti mũndũ mũgo, ũcio ti mũrogi. Nawe ũkaguoyoha. Na ũndũ ũrĩa wĩtĩkia nĩguo kũrĩaga. Mũragi wa nyũngũ rĩ, hatikaba mũragĩrwo. No kona hunjia nene prominent makuĩte nyũngũ magathiĩ nacio Amerika. No konaga andũ a Ngai magĩkua tũcere tũu, nĩ tũroragĩirwo nyũngũ, nĩ tũroragĩirwo mathĩna mothe. Nyũngũ rĩ, ĩrokĩra hana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko macio mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na marĩa mangĩ mothe me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ngũmathomithia nĩgetha andũ arĩa mena maitho ma kuona mone, nginya na maitho ma kĩroho. Na hunjia mũigue, mũtige kũguoyohia andũ na kũmoragĩra nyũngũ, mũtigũkĩnina rĩũmba. Kawatuĩka mũrogi. Githĩ tũtiathĩtwo? Ndũrona mũndũ ta Danieli arũgamire ithenya-inĩ na mwanya-inĩ akĩhonokia ago na aragũri makĩaga kũragwo, na ndamarumire ona ndametirie cia maitho atĩ nĩ mwakĩona nĩ ndatũma mũhonokio nĩ mũthamaki. Ngwendaga mwĩyandĩkithie. Bwana asifiwe sana. Danieli ohorire nginya ago na aragũri, na matiarĩ mahoya-inĩ, nĩ kũrĩa marĩa na makanyua. Mũthamaki akiuga andũ arĩa othe ogĩ manyitwo, mohwo, moragwo, maremwo nĩ gũtaũra kĩroto. Danieli arĩ kĩrĩma-inĩ e wiki, makĩnyitana na Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũmũthĩ ũyũ we ndũrĩ na Shadraka waku, ndũrĩ na Abednego waku, ndũrĩ na Meshaki waku, ndũrĩ na Danieli waku, ũngĩta mũthiĩ mũhoe thĩna woneka, no nĩ ũreta andũ mũnyitane mũrage nyũngũ. Sindwe pepo nyeusi ya rangi 17. Ngai witũ arotũteithia. Danieli aigua nginya andũ arĩa ogĩ nĩ metwo a Babuloni, ndoigire metindie, nĩ kwĩhingia hingire kũrĩa na kũnyua. Ũtungata ũcio wa Danieli wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kana ndũrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ? Tũrute tũratathi tũu twĩke atĩa? Ngai witũ kana twĩke atĩa? Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwamũrĩtwo rĩ, kaĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai itarĩ tha, ka Ngai cianyu ciũraganaga? Ko ũtarona Musa akua, Caitani agĩteng'era, na Caitani kĩihenya gĩthiĩ Pa gĩgakinya kĩimba-inĩ, nake mũraika wa Ngai agoka. Caitani akera mũraika wa Ngai, ũyũ rĩ nĩ wakĩmenya nĩ witũ? Nake mũraika wa Ngai akamwĩra, nĩ wanyu atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akoria atĩrĩrĩ, kakwanyu andũ marakaraga, kakwanyu andũ moraganaga na magathika andũ mĩthanga-inĩ. Mũraika wa Ngai akona na nĩguo, nake akambararia guoko gwake kuorĩo kuohotani, Ngai mũkanie, tondũ maũru ma mũndũ gwĩtwo Musa nĩ manyinyi, mawega make nĩmo maingĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ andũ manehoka icicio. Ĩyo nĩ spiritual blindness. Kũrĩ andũ manehoka gĩcicio, no kerwo rĩhe nĩ ũkũrorerwo gĩcicio-inĩ kũmenyeke nũ ũrakũrĩa. Kũrĩ andũ manehoka o spiritual blindness-inĩ ĩno, ũkerwo ũrute 200 ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. No ũkona andũ agima, atumia atungu, aceke, akuhĩ, athuri atungu, araihu, aceke, mena thuti na tai, manyitĩte 200, makarorerwo kana marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. No kĩro rĩaku rĩna gatithio, ongerera ngiri njuge rĩandĩkwo. Hĩ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotuohora kũrĩa tuohetwo. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ andũ mehokete mũno wa cumbĩ. Cumbĩ wĩna ũrutani waguo mwanya. Ona magongona ma kũragĩra andũ nyũngũ wĩna ũrutani waguo mwanya. Na no nyende kũigua kuma kũrĩ we atĩrĩrĩ, we wĩtĩkagia cumbĩ atĩa? Kamũira heo tũmaĩ twa kũnyua rĩ, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo ĩ, rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, ĩkarũrora. Danieli akĩrĩra mũno, andũ arĩa Ngai a tene, a nyũmba ya Isiraeli, nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Andũ arĩa Ngai a tene, kĩa twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu. Andũ arĩa Ngai a tene, a nyũmba ya Isiraeli, nĩmaremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo, tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinacara cia rũcinĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Aragia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa mwana wa ngoriai mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũtwaranĩte wega na inyuĩ, na nĩ ndona mĩrũ ainaina anjĩra atĩrĩrĩ, ona Elisha erwo maĩ nĩ marũrũ, oire cumbĩ agĩikia maĩ-inĩ magĩtiga kũrũra. Na nĩ ma ũguo nĩguo mũnabii ũcio ekire wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Cumbĩ nĩ warĩtio ũhoro waguo mũno mũno kũndũ kũingĩ, no ndũkaũtue Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa cumbĩ na ngũrwe ciĩ ngarari kiugo-inĩ kĩa Ngai, cumbĩ na ngũrwe ciĩ ngarari mũno. Nĩ wega kũrĩa ngũrwe? Nĩ wega kũrĩa ngũrwe? Ĩĩ nĩ ciarumirwo? Ah, haleluya. Ũhoro-inĩ ũcio tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa irio, irio iria itũthahagia na irio iria itwĩhagia, nĩ tũkuonera ũhoro wa cumbĩ hau na njĩra njariĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, tondũ nĩ kũrĩ irio ciĩhagia ũhonokio, na nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũmenya nĩ irĩkũ, na tondũ ũmũthĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa spiritual blindness, Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ kũrĩ roho wĩtagwo wa diviner, na roho ũcio ũkoragwo wĩ kuo, na nĩ kũrĩ diviner athuri, nĩ kũrĩ diviner atumia. Nĩ roho wa kũhĩngĩca andũ a Ngai, na nĩ roho wonaga. Na roho ũcio nĩ mũritũ mũno, tondũ wĩtuaga nĩ mũhonoku. Paulo akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ acio nĩo mamũgĩtĩire hinya mũno. Na andũ acio gũtirĩ hĩndĩ maga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ndamũthomithirie ũhoro wao me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, metagwo atumia a Pathirosi, kama unaweza kumbuka. Atumia a Pathirosi merire Jeremia atĩa? Ithuĩ twĩna Ngai itũ ĩrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ya mũndũ wa nja ĩrĩa tũhoyaga. Tũtingĩthikĩrĩria ũrĩa ũroiga Jeremia ona ũngĩtinda hau. Acio nĩ kwĩyamũrĩra meyamũrĩire Ngai ya mũndũ wa nja, Ngai ya riũa ĩrĩa yamonagĩra maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthoma mũno na tũgĩtenderia mũno, korwo no mũririkane, tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa atumia acio a Pathirosi, na tũkĩrora tũkĩona nĩo makoragwo makanitha-inĩ aingĩ, na nĩo makoragwo na roho ũyũ wa diviners, manyitanĩte hamwe na ciana ciao na athuri ao. Na o thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia ngĩmũthomithia na ngĩmwĩra roho ũyũ wa diviners, rĩrĩa Ngai oka kũũnyarira kana kũũnina, athengagia nginya arĩa othe maumĩte thutha. Na tũgĩthoma ũguo korwo no mũririkane, na nĩ njũĩ mwĩ memory njega, Ngai nĩ amũteithĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Na nĩ ndacokire ngĩkũnyitithanĩria Na roho wa mũirĩtu ũrĩa waragũraga. Ndarĩ ũru oigaga, ndarĩ ũru ekaga, no athire oimĩte Paũlũ thutha thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Akĩraga andũ thikĩrĩriai andũ aya, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, e mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai. Ngai arotũteithia. Paũlũ agĩkũrana roho ũcio. Ũngĩkũrana roho wa divaina, mũtigĩaga ndũgũ. Tondũ nĩ roho ũkoragwo wĩhithĩte mũno, na wĩtuaga mũhonoku, na nĩ ũĩ maandĩko, no nĩ roho wa kũhĩngithia ona arĩa amũre kwahoteka. Ona wĩ mũthuri ũngĩkũrana mũtumia waku nĩ divaina, mũtwaranaga mũno. Ona wĩ mũtumia ũngĩkũrana mũthuri waku nĩ divaina, mũtwaranaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na divaina nĩ irĩ mawatho macio ma kĩroho. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita. Nĩ irĩ mawatho macio ma kĩroho. Ngai witũ arotũteithia. Mũdivaina nĩ akũdictatagĩra ũrĩa etĩkĩtie. Wĩtĩkie guo. Ona ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra ũnyue roho wake, ũcio nĩ senior diviner. Ndũbatiĩ kũnyua roho wa mũndũ. Roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na ũndũ ũcio no ũmomore ndini ciothe. Tondũ ũkoraga thĩinĩ wa roho-inĩ ũrĩa ũrathamaka kĩgongona, kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ roho wa mũtumia no ena mũthuri na nĩ arenda gwathana, tondũ nĩ wendete wathani mũno roho wa divaina. Mũthuri angĩigua age gwathĩka na age gwĩtana ndungata, tondũ divaina, mũtumia e divaina endaga gwĩtwo ndungata, nĩ nginya mũrũme na nĩ nginya ciana. Ndungata ya Ngai, ũrĩ oho ndungata, igũrũ rĩroiga atĩa? Na nĩ mũkaguo, na arenda ũmwĩte ndungata, na ti ũru kũmwĩta, no nĩ gũkũringana nĩ roho ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩenda ũmainamĩrĩre, ũthuri wage, ũndũrũme wage, kana ũtumia wage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Toya mũndũ ũgwĩtwo Delila. Delila tũmuoyaga ta mũmaraya. Waigua rĩtwa Delila, ona ndiũĩ kana nĩ kũrĩ airĩtu metagwo Delila, ndiũĩ. Woyaga Delila e mũmaraya wa kũgũithia mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tagarũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ arĩ mũmaraya-rĩ, wĩra wa maraya tarĩ kĩ? Githĩ ti kwenda o mũndũ o wothe? Tũtiĩragwo arĩ mũtumia, twĩragwo arĩ mũmaraya. Ũguo arĩ biacara-inĩ ciake cia ũmaraya. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo biacara-inĩ ciao cia ũdivaina. Kaba ũyũ ũragwetwo akerwo nĩ mũmaraya, na nĩ mũndũ ũngĩheo mbeca agerithie andũ ngero. Ũyũ nake roho wake tofauti nĩ kũnyua ũnyuaga. Na hĩndĩ ciothe wonaga ũkĩũragwo, hĩndĩ ciothe wonaga ũmaraya na ũtharia, hĩndĩ ciothe no nduonaga ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na Jesu akĩaria ũhoro wa ũhinga. Na ũngĩhunjia ũhoro wa ũhinga handũ hena divaina, nĩ kuma yumaga. Ĩkoiga raini imekatika, raini ya Jehova imekataa. Mũraika Q. Tondũ roho wa divaina nĩ roho wa ũhinga. Diviners nĩ madictataga ũrĩa mekwenda ũhunjie. Ũkerwo nĩ ũratema andũ, nĩ ũrarumana, na ũrahunjia kĩhunjio kĩa mũndũ. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga maigue ũguo nĩ tondũ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ithe wao mũcukani. Na niĩ hunjagia ta rĩu, niĩ hakwa hunjagia ngĩtema mũcukani na ngĩhũra mũcukani. Ũguo akorwo we nĩ ũhũragwo na nĩ ũigua ngĩhunjia kĩhunjio gĩtarakwagĩrĩra, we nĩwe caitani. Kwanja wa magũrũ merĩ na macicio. Ngai witũ arotũteithia. Ũngĩhunjĩria mũndũ wĩna roho wa Ngai, aigue nĩ ahutio nĩ kiugo kĩu, ndoigaga nĩ atemwo kana nĩ kũratemanwo, oigaga kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Mũgambo ũcio wa Ngai nĩ wanjarĩria. Ta igue tofauti. Mũndũ wa Ngai oigaga atĩrĩ, ta rĩu ona ingĩgũtema haha ũmũthĩ ũyũ, inyuothe ndĩmũteme. Wĩna roho wa Ngai ugaga Ngai, bishofu nĩ aranyona, ũndũ ũcio aria nĩ wakwa, ũwoyaga wĩ waku, ũgathondeka ngwatanĩro yaku na Ngai. Roho wa divaina woyaga ũndũ ũcio wĩ wa mbara. Woyaga ũndũ ũcio wĩ wa mbara, no koiga, hĩ, nĩ arumire athuri mũno, nĩ arumire atumia mũno. Ndakwĩra ũmũthĩ tũrumĩtwo, ona tũtiramenya nĩ atĩa. Ĩyo nĩ spirit ya divina, na ĩ thĩinĩ wa kategori-inĩ ya spiritual blindness. Ta njĩra hĩndĩ ũrĩ wathiĩ handũ, ũkaigua kiugo kĩahunjio, ũkoiga hĩ, na nĩ ngũcenjia. Mũhunjia ũcio ahunjirie, ndaigua nĩ niĩ ararĩria. We ĩtĩkĩra nĩkĩ? Tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. No korwo wĩ divaina, ũngĩroiga atĩrĩrĩ, aya no gũtemana moĩ gũtemana. Kiugo kĩu kũrĩ kũrĩa gĩkũrengete. Kiugo kĩa Ngai nĩguo, ũguo mugaga nĩguo, gĩkoragwo gĩ gĩa kũrenga, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, kĩhana rũhiũ rwa njora. Ũguo mugaga nĩguo, noguo mweragwo nĩguo. Na nĩkĩhotaga gũtigithũkania thakame, nyama na maguta. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũranaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na roho wa divaina watonya mũndũ, akoragwo akĩgeria gwetha Ngai ĩrĩa ĩkũinamĩrĩrwo nĩ andũ othe thĩinĩ wa congregation. Ta rĩu no mũreherwo itambaya. No mũreherwo tũindo. No, anything. Itambaya cia andũ mena roho mũtheru wa Ngai cia kĩgongona nĩ imenyekaga, na igongona cia divaina nĩ imenyekaga, kana nĩ nyandĩke kana ti nyandĩke. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 18 kwambĩrĩria harĩa 9. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Ũngĩgathiĩ bũrũri-inĩ, ta rĩu inyuĩ mwĩ mabũrũri ma na nja, arĩa me bũrũri wa Spain, arĩa me bũrũri wa Canada, arĩa me bũrũri wa Qatar na Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ, bũrũri wothe ũrĩ nginya bũrũri wa USA. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ mathiaga magakobia. Nĩ kũrĩ andũ maũndũ andũ mathiaga magakobia ma bũrũri ũcio, ma ndũrĩrĩ. Ngai nĩ agũkanĩtie. Hĩndĩ ciothe ta rĩu andũ arĩa moimĩte Kenya marĩ Agĩkũyũ, Ndĩmũiyĩre thiri, mumaga gũkũ mũrĩ Aisiraeli, mumaga mũrĩ andũ a Ngai, na mumaga gũkũ mũrĩ rũrĩrĩ kũrĩ. Na nĩkĩo ona Mũgĩkũyũ nĩ atharanagwo mabũrũri mothe, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, tondũ nĩ mũndũ mwende nĩ Ngai. Ũguo umaga wĩ Mũisiraeli, no ũingĩre kũndũ kũrarĩ na ndwari ĩthire, no ũigĩrwo cũcũ waku hau ũmũrorage, ararĩ wa gũkua na mĩaka 70 agakua na mĩaka 80, nĩgetha ũthũkũmange, tondũ maandĩko marĩtie makoiga atĩrĩrĩ, ũtonga wa ndũrĩrĩ wĩ moko-inĩ maitũ, ti gũka ũgũka ũitĩrwo mbeca na kĩondo. Haleluya. Nĩ cũcũ ũcio akongererwo matukũ, ũgaka nyũmba na cũcũ, cũcũ ũmwe, ũgaka burati na cũcũ, tondũ nĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guka ũgiaga andũ, akuona we nĩ akiraga. Gũgatuĩkaga atĩrĩrĩ, na ng'ani angĩingĩra wĩra rĩ, my dad nĩ ahurũkaga wega, nĩ arĩaga wega, ndimenyaga me ndũgũ mũno. Ti ndũgũ, nĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ ũnyitĩirwo nĩ Ngai. Ndũrĩ ndũgũ na guka we, kwanja ona ndũngĩgĩa ndũgũ na guka. Ngai witũ arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita ũhoro wa kũnyitanĩra na diviners. Rekei tũtigane naguo, rekei tũtigane naguo. Kĩhunjio kĩa Ngai nĩ gĩkũraga na nĩ gĩcenjagia, no diviners kĩhunjio kĩao gĩtikũraga na gĩticenjagia, gĩkoragwo arĩ o kĩmwe. Nĩ harĩ ũhoro wa kwĩra andũ matige mehia na kũrutwo consequences cia mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa raini ya 10 gũcokerithia Maathani 18, thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ, ona kana mwarĩ, kana ũkũragũra, kana ũkũragũria, kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũrogi. Ũngĩthiĩ ũkore andũ matuĩragia nyoni, ndũgatuĩke wa gũtuĩria nyoni. Ũngĩthiĩ ũkore andũ maikarĩte thĩ mahĩtũkithagĩrio ngũkũ magũrũ-inĩ, ndũgeke ũguo atĩ tondũ nĩkuo ũraruta wĩra. Na ngwĩre ũndũ, ũhoro wa kũrĩanagia o ũguo bogotharĩ kũrĩa wathiĩ, menyerera. Paulo araria ũhoro wa kũrĩa irio cia gwaku, wĩkindĩirie ũgathiĩ wĩ mũhũnu. Ngai witũ arotũteithia. Ndũkanatongorio nĩ roho wa mũkoroko wĩ thĩiniĩ wa bũrũri wa ndũrĩrĩ, tondũ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual blindness. Ndũkamenya ũru ũgĩũka, tondũ irio nĩ irĩ hinya wacio. Na kĩo ndakorwo nĩ tũgũthoma ũhoro wa irio, nĩ tũkuona cumbĩ kũu irio-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kana mũthingi wa ithitũ, kana mũhoi ngoma ũhoro. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ngoma ũhoro, na aya nĩo agwa arĩa anene, kana mũndũ mũgo, ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma, ũkũragũria ngoma. Hĩ, gĩkĩ gĩthomo nĩ kĩritũ, na haha ndingĩenda kũrũga, na no nyende kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa ithitũ nĩ arĩtio ũhoro wake mũno mũno nĩ Isaia. Ona mũrongoria ũyũ wa nyoni nĩ arĩtio ũhoro wake mũno mũno no Isaia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthingi wa ithitũ no ũkore kũu mũciĩ ũcio wandĩkĩtwo, ngari ĩyo twarithagia ya mũthuri ũcio, cũcũ ũcio ũroraga thibitarĩ-inĩ ĩyo rĩ, andũ arĩa wathiĩ gũthondeka nĩ athingi a ithitũ kana nĩ aragũria a nyoni. Menyerera ndũkanahutanie na nginya indo ciao, Ona ũngĩkaheo gold, tondũ nĩ ũkuohwo maitho ma kĩroho na ndũkuona kũraihu. Mũragũria wa ngoma nĩ andũ arĩa makinyĩte level ya sorcerers. Mũndũ ũrahota kũgarũra ngacibu ĩno ya gĩthirĩ wa nding'ũri ĩgatuĩka tissue, we ũkĩmĩrora ũrona arĩ tissue. Na mũndũ ũyũ wa kũragũria ngoma nĩo makoragwo na mahinya na maroho ma kũragana na moko ma andũ. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũruti wa wĩra mũciĩ ta ũcio, ũikagĩrio roho wa kũgera ngero na kahiũ, ũkanyitithio kahiũ nĩ roho, ũgathecithio mũndũ nĩ roho, tondũ mũndũ ũcio e level ya igũrũ mũno ya ũhoi wa mĩhianano. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ muohe maitho ma kĩroho, ndũtaũkagwo, na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ kũndũ ũingĩraga ũkaregwo. Ndũregagwo tondũ wĩna mehia, nawe ũkoiga atĩrĩrĩ, ma niĩ ndĩra face rejection. Ndathire gwa gacũcũ kangĩ karambia kuga mbu ti mbu, nĩ ndaimono iria ciĩ thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ndaimono iria ciĩ thĩinĩ wa mũthuri ũcio ciakuona ikona mwaki, makona tarĩ kũmacina ũramacina, na ũngĩhoya nĩ ihoreraga, tondũ inyuĩ na ithuĩ no tũtũririo nĩ mahoya. Nĩ kũrĩ ingĩ ibataraga rwĩmbo. Ta rĩu ta rora ndaimono ta cia Saũlũ na arĩ mũthamaki na arĩ mũtongu, ciagucagĩrio kĩnanda, Daudi agatunga rwĩmbo, Saũlũ horera Saũlũ, Saũlũ horera Saũlũ, tiga ũgũrũki, maguta nĩ ndaitĩrĩirio. Akaigua rwĩmbo rũu rwĩ rwega, na nĩ kwĩrwo arerwo nĩ kuma aroima wathani-inĩ. Tondũ you have power and authority, ũtarĩ na spiritual blindness. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ, ta reke ngũthomere raini ya 12. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu. Menyerera ndũkonwo nĩ Jehova Ngai wĩna thahu. Hingũka maitho maku ma kĩroho, ũkonera maũndũ haraihu. He hĩndĩ mugaga atĩrĩrĩ, atĩ we ndĩrakuonera 18. By the way, kiugo kĩu nĩ kiugo ũngĩciria ũhoro wakĩo mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ no kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ andũ a dunia rĩ, atĩ ndĩrakuonera haraihu. Nĩkĩ kĩratũma angĩkorwo nĩ ũronerwo haraihu, we wage kuona haraihu na maitho ma kĩroho? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu, na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova Ngai waku aingataga ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ gũtongorio gwa Isiraeli. Ngai witũ nĩwe watigithũkanirie Mũisiraeli na ndũrĩrĩ, na ciarĩ ndũrĩrĩ mũthemba mũgwanja, mĩthemba mũgwanja, na ndamaingatire o rĩmwe, amaingatire kahora kahora. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ no tũkũrĩkia ĩno kweri kana nĩ ĩkũgĩa na part 3. We-rĩ, tuĩka mũndũ mwagĩrĩru kũna kũna harĩ Jehova Ngai waku. Tiga gũkobia ngai cia kũngĩ. Twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 18, Deuteronomy. Lecho tuko kwa Deuteronomy. Bwana asifiwe sana. Haleluya. We-rĩ, tuĩka mũndũ mwagĩrĩru kũna harĩ Jehova Ngai waku, nĩ gũkorwo ndũrĩrĩ icio ũkegwatĩra ituĩke ciaku nĩciguaga andũ arĩa maragũragia, o na arĩa maragũraga. No rĩrĩ, ha ũhoro waku-rĩ, Jehova Ngai waku ndakũrekete wĩke maũndũ macio. Ta rora wone nĩwanengerwo ndũrĩrĩ icio, wĩyoere ũtonga wacio kahora ũtarĩ na ihenya, na ndũgakoroke. Ndũgakoroke. No we ndũgatuĩke tacio. Tondũ na ũtonga ũcio wĩna ndũrĩrĩ rĩ, rĩũmba nĩ rĩa Ngai, thahabu nĩ ya Ngai, betha nĩ ya Ngai, na thĩ nĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15 twambe tũkinyie hau. Jehova nĩwe ũgũgũkĩrĩria mũnabii ũrĩa ũtarĩ ũndũ arĩkũhithaga, ũrĩa ũrĩkwĩraga maũndũ mothe. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa 15 Jehova Ngai waku nĩegũgũũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ, oime thĩinĩ waku, wa ariũ a thoguo, ũcio nĩwe mũrĩiguaga. Rĩrĩa ndivaina ciamenya ũguo, ikamenya Ngai nĩoigĩte nĩarĩarahũra anabii na nĩ marĩiguagwo, ũkahĩngĩcwo meciria, ũkahijackwo meciria, ũkonaga na nĩma kweli ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, anjĩraga maũndũ mothe marĩa Ngai arotũteithia. Na rĩrĩ, andũ a Ngai, hĩ, ndũbatiĩ gũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũraragũria maroho kana agũthomere njata, ndwagĩrĩire, ndwagĩrĩire. Na njata yaku ti njie, hĩ, njata yaku ti njie. Kĩrĩa njata ĩkaga nĩguo ndakwĩrire nĩ strainaga. Ta rĩu njata ya Jusufu yaiyĩtwo nũ? Ũrakĩona nĩ kũingatwo araingatwo mũciĩ, akageria kwendio, akageria kuohwo, akageria kũigĩrĩrwo, nĩ mathĩna erĩ. No rĩu andũ aingĩ metĩkirie tondũ ndivaina ciugaga njata yaku nĩ njie, nĩ njie, nĩ njie. No ũngĩiya kĩheo kĩa Ngai kĩheanĩirwo igũrũ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩiya gĩakwa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩiya nginya ona ũtonga wakwa niĩ. Kĩrĩa Ngai ahete nĩ ahete. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩrĩa aheanĩte nĩ heanĩte. Hau ũnyite mũno. Hĩ. Ĩ nĩ mwanyita. Njata yaku ti njie nĩ mũndũ. No divaina akũhenetie nĩ njie. Na nĩkĩo wonaga thĩ ĩkĩgeria gwĩka copy pasting. Ta rĩu kwĩna Nyota Fund. Atĩ nĩgetha ũcaine ũcangarare. Yahota gũkũgerithĩria ruo-inĩ, mathĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ ndikuonaga tũkorwo na ihenya na ũhoro wa blindness. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikuonaga tũkorwo na ihenya na ũhoro ũyũ wa magongona marĩa mararĩ andũ, tondũ makũrĩrĩirie ũtonga waku, magakũrĩra gĩkeno gĩaku, ũkahingĩka maitho ma kĩroho matirona, rĩu wĩ gĩtumumu. Ona ũhũthagĩrwo na remote. Menyerera. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩrabatara backup ya maũndũ maigana ũna nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mũragũria wa nyoni, mũragũria wa ngoma tofauti nĩ kĩĩ. Haleluya. Ta rĩu igongona iria ciambararĩte mũno wahota kuona imwe haha, na iria inyihĩte mũno wahota kuona imwe haha, na iria ciĩ gatagatĩ-inĩ wahota kuona imwe haha. No thutha wa kũrutwo na gũthomithio nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo, nĩwe ũgwĩthurĩra na nĩwe ũkwĩyamũrĩra Ngai ũrĩa ũkwenda gũtungata nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ndũrabocwo nĩ mũndũ. Ona ndĩrahunjia ũguo nĩgetha ũke Theophilus. Ta Sunday kwarĩ kũihũre mũno. Ndĩrahunjia ũguo nĩgetha ũmenye kwĩ Ngai ũrabatara ũmũmenye wega kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Na ũhoro ũyũ ũtaranagĩrio nĩ mũndũ. Nĩkĩo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa raini ya 15 atĩ Jehova Ngai waku nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ. Oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo, ũcio nĩwe mũrĩiguaga. No ithuĩ twendete kũigua matũhũhũ, twendete kũigua maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno na nĩ tũkwendete mũno, no nĩ twanakorwo na wonje wa maitho wa kĩroho. Ngai tũhingũre maitho maitũ nĩgetha tuone na tũtaũkwo, tũigue na tũmenye, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũgũthoma maũndũ marĩa ũkwenda tũthome na andũ aku, tondũ ũguo nĩguo ũhotithĩtie. Hitha mũno na ũhotanĩre mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe roho wa gwathĩka na roho wa gũkũigua mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Haha ona nĩ ndandĩka next Monday nĩgetha ndikariganĩrwo, tondũ ũhoro ũyũ ndikwenda kũũtigĩra gatagatĩ, tondũ ndaũtigĩra gatagatĩ, ndaũtigĩra gatagatĩ ndagĩthiĩ kũ? Reke twambe tũrĩkie ũyũ spiritual blindness nĩgetha tũgĩe nginya na ihoya, tũgĩe na maandĩko maya mothe tũgũthoma, nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Na Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Tũtigũkĩonana rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. To tũrakĩririkana mahoya maitũ ma mweri 7 wa kanana, Wednesday to tũrakĩririkana mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ mahospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kuenda Na no kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcioimagarire, watoto waliondoka, mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko Tuko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio me mahana ũguo tũroiga nĩ andũ Hao hao ni watu na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ wao Yesu alipata kusulubiwa nĩ msalabani kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũrĩtwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ.